Kiumia kĩmwe thutha wa mĩĩrĩ ya mbirarũ iria cioragĩirwo kambĩ-inĩ ya Elade nĩ itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab gũkinyio gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Rĩu andũ a nyũmba cia mbirarũ icio nĩ mekinyĩtie thibitarĩ-inĩ ya Memorial nĩguo gũteithĩrĩria thirikari gũtambũra mĩĩrĩ yao. Nĩ thutha wa rũhonge rwa jeshi kũmoria mekinyie kwa ũingĩ tondũ ĩmwe ya mĩĩrĩ ĩyo nĩ yathũkangirio mũno. Mbirarũ ingĩ no irathiĩ na mbere na kũrigitwo. No na kũrĩ ũguo nyũmba ya komanda ũrĩa warũgamĩrĩire kambĩ ya Elade Jeffrey Charles Obonge nĩ maikĩtie makaya mao kũrĩ thirikari makĩenda metherwo kũrĩa mwendwa wao arĩ kũrĩa moigĩte atĩ nĩ mageretie gwetha ũhoro ũmwĩgiĩ ũndũ ũrĩa ũringĩte ihiga. Wasiwasi wangu ni kuwa vile alienda huko kazini na vile walipata hiyo shambulizi, hatuja hatujajua whereabouts about him, so tu hatujui ako wapi. Mũtumia wake nĩ oigĩte atĩ maikarĩte na hahũ kuona matiũĩ kĩrĩa angĩkorwo acemanirie nakĩo. Mageria mao ma kũhũra thimũ yake ndĩingĩraga kũrĩa ningĩ mongereire atĩ no makene wakorwo no mamuone arĩ muoyo ona kana atarĩ ho. So tunaomba aweze kufanya jukumu na waendelee kufanya juhudi tuweze kujua mwenzetu ako wapi. Kama mzee wa familia tunangojea na tunaomba tuweze kumwona hata si turidhike kama familia. Tharĩkĩro ĩno ya Elade bũrũri-inĩ wa Somali yatabanirio tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.